Yes, karibu sana murori witu tukinyitoga ni muthenya wa muthi o nyitanagira na ithuĩ rĩa rĩrĩ tokorwo twina kaundu tondũ kũmenyithia na muthenya wa muthi tugakena mũno nĩ gũkorwo tunĩrorera angĩkorwo nĩ kũrĩa mbere twakũhoya ũkorwo ũkĩ-subscribe okũrĩa ũrorera muthenya wa muthi na niĩ manyĩre mũno manjĩtaga Jefasi aka Mwangi wa Mũthoni kuma kwa Mũrori TV na before twanjĩtie tuna mũgeni witũ muthenya wa muthi na mũgeni wa mwanya mũno makĩria Gonda Mũruna wakwa mbere tũgeithie acoke tu introduce mũgeni witũ. Yes, thank you very much. Tukamũcokeria ngatho o rĩngĩ inyuĩ mwĩroragĩra tabarĩra ici citũ na niĩ ndĩmoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra-subscribe ũkoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro taguo Mũruna wakwa amwĩra mũthenya wa mũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno mũthaki wa mĩthako ya ngerekano kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũmwĩtĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩ akoretwo agĩ-trend o hau gabere gũgĩcoka ndiũ ũrĩa gwaikarire na tondũ tũkĩrĩ nake haha akwamba atwĩre etagwo atĩa marĩtwa ma gĩbandĩ arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante. Yes, karibu sana. Niĩ nani ngagĩtwo Manbogo mĩtambo ti ingĩ mĩtambo nĩ ya Barabara FM na niĩ ndĩ mũmemerekia ũrĩa yũkĩrĩria na ndĩ haha ũguo. Yes, karibu. Kũu ti kwĩyũkĩrĩria kuma rĩrĩa ndambirie gũkuona by the way ndarĩ fan waku mũno mũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mbilimbili nĩ mũaktaga arabu nĩ mũgũtũtwĩra kũrĩa mũaktagĩra skit cianyu no mbere ndaya rĩ ũtwĩre ũikaraga kũ arabu acting ũrĩa tũtikwambĩrĩria rũgano rũingĩ mũno Jeva no mbere ya maũndũ macio mothe twambe wambe ũnyite mwĩroreri ũgeni mũthenya wa Sunday nĩ ũgakorwo na igongona mwĩre igongona nĩ rĩake arabu ningĩ tũcoke tũthiĩ na mbere. Yes, mwĩroreri kũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday ya tarĩki 17 ĩno tũraroka gũkĩa mũthenya wa rũciũ haha handũ hetagwo Blue Spring ndĩna igongona rĩretwo Barabara FM comeback nĩ studio tũtigĩtie around 40% kũrĩkĩrĩria ya Barabara FM mũke mũtũ-support na mweka ũguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhe platform mbeũ njĩthĩ mũke monanie iheo ciao. Nice. Yeah. Wow. Haya twĩre atĩrĩrĩ Barabara FM yambirie ha exactly? Barabara FM yambĩrĩirie niĩ ngĩtembea na bara thiĩte kũ relax mĩtwe sometimes nĩ hiũhaga tũgĩka content rĩu niĩ nĩ ndembeaga na barabara rĩu ndembete na barabara ngĩnyitaga thimũ ũguo ngĩanjia gũthikĩrĩria tũnyĩmbo na ngĩingĩra kĩrĩa kwa kamera ngĩona nĩ ĩrarekondi rwĩmbo rũrũ rwa YouTube na no ĩraina ĩngĩaria ngĩona nĩ ndarũgamia rwĩmbo ndaria na nĩ ĩrarekondi haya tareke njikaga ũndũ ta kaũ radio. Karibu sana niĩ njĩtagwo Manbogo mĩtambo ti ingĩ mĩtambo nĩ ya tondĩko ndĩ bara mĩtambo ti ingĩ mĩtambo nĩ ya Barabara FM na tabarĩra nĩ ya nĩkĩ ndĩreka nĩ kũngũnga tabarĩra nĩ ya mũngũngo tũkĩngũnga nĩkĩ tũreka na tũkĩngũnga ithuĩ tũtithiaga mbembe tũthiaga rwĩmbo ndonire mbembe bara ithuĩ tũtithiaga mbembe tũthiaga rwĩmbo na ngauga thengiũ mũno nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe na rwĩmbo rwa Waithaka by the way rwĩtagwo Gathabarĩ rũu nĩruo ndahũthĩrie rwĩ rwa mbere hau ũguo na rũgĩthiĩ wega mũno ndekĩraga video kau ũguo. Barabara FM ĩkĩbomwo oro ũguo kũmaanisha content is everywhere no andũ matamĩonaga harĩa ĩrĩ nĩ wakĩambĩrĩria na wona response ya andũ nĩ wagĩkĩra rwĩmbo rwa Gathabarĩ harĩa na wona response ya andũ ũgũtua mũtu marĩkũ atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere rĩu kĩrĩa ndekire andũ ndekĩra kau ka mbere rĩ andũ ndekĩra kau ka mbere andũ makĩenda mũno tũ video tondũ ndekire kangĩ ngĩona nĩ mararespond wega yani nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩonekana rĩtwa Barabara FM nĩ F nĩ kĩndũ ona gũtirĩ yani gĩkoyo kĩandĩkagwo B to Barabara na plus nginya ũrĩa ndĩreka kũgamba kuga bara yani kaũndũ koneka kĩ very unique andũ nĩ makaricivire wega mũno na ngĩthiĩ na mbere kũhũra ũguo ngĩona bado nginya ndireterwo tũmawĩra tũ deals kĩndũ gĩkĩ no kĩrehe ngĩanjia kũrehe program ciama ngĩrĩ radio ya ma nga host msanii ngaruta msanii kuma Kiambu oka Kagio rĩu nĩ gũcochana nĩ kuma host ngaruta kau agĩthiĩ tũthiĩte no kwĩĩtĩkia na mbere before Barabara FM harĩ ũndũ ũngĩ wekaga nĩ ndeka content cia content creation comedies kwa nyumba 10 kwa nyumba 10 yaumĩte nĩ andũ ndarĩ ka event nayo njagĩte rĩtwa ikirite kimzai na andũ a marenda guthekio na no ndĩmathekie njikirite kimzai ngĩmenya rĩu haha nĩ gũkorwo na guka wa Nairobi ndio kwa maũndũ-inĩ ma nyumba 10 ngĩmenya rĩu niĩ nĩ guka wa nyumba 10 ikenia andũ rĩtwa rĩkiuma hau rĩu niĩ before Barabara FM ndekaga maũndũ ma guka wa nyumba 10 content creation ũguo content ici wekaga within kũrĩa waikaraga to thaa ici njikara Kĩrĩnyaga kũu ndathiĩte gũthoma gwitũ nĩ Naikuru ndathomagĩra Kĩrĩnyaga University ndarĩkia 2021 no kwĩ njikara nginya thaa ici
Koguo urathondeka content ugithomaga arutwo riria mwi cukuru marakwira atia uhoro wigie content icio urathondeka kundu kuu guo ri wakoraga kwari na wifi niyo yatuguciririe muno gukorwo tugika maundu ma online free wifi riu wakora he andu mwe mari ciba wega ni makenaga no riu wakora ranyari ugakorwo uthondekete ka group gaku keiga kando ranya ici ni cia online we weka content yaku wekira online ri ingi ona angi matiramenya arakuonera online akora bro nilikuona online na ni mimi wa subscribe ingi akonia nili subscribe na ingi na subscribe wete riri urathondeka content riu content icio urathondeka murathondeka na andu angi challenges iria wahitukagira riria urathondeka content icio utanakinya Barabara FM na ni kuonania niguo wambiririe Barabara FM ni kuonania content icio citirari hamuno hihi challenges ni taire koguo wahitukagira kuonania ura mix kinya content na githomo riu challenge yari for example igini wa hora content weciritie ringi ni guthie ringi tuga no weka na mundu akwirwo murihe ringi no ukahura content ringi no nduri na equipment njega kana kindu gya kurecord kiega challenge teyo tondu ringi wahura video ri ena video cia andu ingi cie clear yaku wahura mundu wa wacha karigo kai wahurire remove wahurire handu hega bio tondu ana gefi no riwe urona sawa na wageri kuhura thimu bado ndirare uria gubati riu challenge ni kindu ta equipment uguo wakora content yaku ndira receive wega anya mundu akiambia content ya uria kwa jichojete no bado wakora uri uthi riu keep pushing anya uthi ogithomaga ukona andu aria ingi mareka weka research niwe tumite tukinyite na turahope guthie na mbere Ungirithania maita wanaruta mawira magi kando na content ni ha ungiuda no enda gucoka haria wari hihi mbere yo kana haria ungirwo gikaro content ni reke njuge ni njikarite Nairobi by the way wona ngienda guikana guku mwena wa Kirinyaga riu Nairobi maundu maria nyoneire kwene kwega no tikira mundu by the way mundu ta nie yako ni yaguthire wega biu Nairobi yakoremire biu to he kawira ndete yo handu kawira kale ga kwendia avocado ni mundu akanjikira avocado huribaru gatwara gathikiururagia uguo ari avocado njega uguo ni cia ramenya icio na ingiura nacio ni sawa cietagwo bujika riu gathikiururagia uguo majo ni mafans riu nirakiona ngiona wathondekire rito no kaora avocado icio njururitie uguo ri endia 10 kuburi uguo baba ngerengera ciakwa amenya ngerengera mitaine ciakwa tutikagia na kuria ngimenya uguo guthiaga uguo ngithama ngithie kugura makwa ri ndienderia ngetha hurubaru tauga ri kuona muthenya muraihu riu makwa ndiamenyete ri he breed fulani yendagwo ya avocado riu mundu akahinyaga uguo akanjure kwani hizi ni gani leo na hizi ni kama hizo ahinyete ndaigara broti ngiinoka namo ndathia ngariga kwa mundu habari unataka avocado karigo ayatia na hiyo viorayo avocado kawe Red Cross avocado ndahura wiki nyuma ndariaga ngamaria na cai ngaria na kila kindu riu na hiyo ndina challenge tumaira twenda utite ngiandiko handu ningi ni mutumia akwendia tungumu kururia ningi tungumu akidunya mbia ngenio ni muikambo ngi atiriri ukaguthomithia kuroga mundu we ngimetanyonia mundu akagathia muikambo nginjira atiriri tha nyungu uthi umeikarire hau na wanjie kwirerithia kimenya Kenya mbere ajirite kundiha 600 wiki ngima riu wiki yathira ri akinegera 300 akinjira ati ndirahota kwendia ndie ndamenya wira ngirakara tigo ndahe idea ya guthi kumuroga gujikarire kanyungu ati na nyaji kwirerithia ngimenya Kenya mbe thimire nyone ndaigua 300 ndegire ri ringi ndaigua ta guthi kurarira ri reke thimire na thiko igire thiko 3 kwaka na ngi reke thie ri ndimure ni ngumuroga ai githie ngamba ngiuririria ngigua o ni mugethi ndiraroga ndagirogeka thiyo ndangitiga nake ningiamba gicoka Kirinyaga by the way to ndarikitie thukuru ngaikara guku uguo ndokite attachment niguo ndaikara Nairobi to ndeka attachment KRI gicoka ona ku Kirinyaga ngithi na mbere gwika content na jeshi yakwa wathomeire ke cukuru ndekire business management project management option no riyo ni agucagirwo ni mwarimu
ajagũrĩire ndĩ handũ busy mũno mjĩ-inĩ Nairobi bado mũndũ arekagia form 4 ĩtũmĩte imĩte Nakuru mjĩ Kayole kĩhũrĩra chagua Kenya unaenda kufanya university nichagulie njagũrĩra Kirinyaga weka ke business ndamũrĩte njagũrĩra journalism kĩnjĩra yo ndĩnoneka yo ĩkuo nĩ sawa all of a sudden nĩ ndĩrekora ningĩ kwa Barabara FM angera Ngai no wega koguo ũngĩekire journalism ĩngĩarĩ better kũringana na rĩu passion yaku tuge maũndũ mothe nĩ ma Ngai ikuga rĩngĩ ĩngĩarĩ better kana ĩngĩarĩ kĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai no nĩ ũrakĩona rĩu wĩ mũmemerekia we nĩwe director we nĩwe mwene radio producer nĩwe CEO yani mũhunjia nĩwe DJ ndo hakĩremba no ndatigire ndo hakĩremba ndakorire Barabara FM no ndĩrenda andũ manjĩtĩkie ndamarehagĩra gospel ngona nĩ maranjira ngĩmenya rĩu Yabagena andũ arĩa moraga mba he ũndũ waringa rwĩmbo he ũndũ andũ marakuya serious ngĩringa kĩemba na ngare gospel na ngaringa kĩgoco wega biũ rĩu ona twathianagia na mũndũ mũkũrinũ rĩu niĩ nĩ mũkũrinũ wa ma ndekĩra kĩrĩa gwenda wega biũ na kũkamba nginya kwĩnya njiũthioma ũngĩringithania na mũkũrinũ ũkonekana we nĩwe wa ma niĩ akĩ mũkũrinũ ndagĩthioma na ngarũga igũrũ saika sikilia saidia baba Bensuda Ande faranga ndete ũguo arĩo mũkũrinũ no wakwa raumire kũ wakwa macemania na radio waku akumenyerete ndĩ no mwacemania na ndĩ na kĩremba na ndarama ndagũrĩte maũndũ macio ndekaga just no anya online ku entertain pia ugathara aja ukoni urerorerwo ni andu ati wina andu tatano me live uguo mwina kuma maintain ikiu ni gibarua ni uruta wira abinda go nginya ni njohe kiremba no ti kwenda no maundu no mega content mwana ina taugo urakigwa tukire na mundu wa ugwito Barabara FM na tukire o Barabara na ni kuraura interview no tucenjie site no tucenjie aria turekera interview exactly na kwa uguo mwero ri ndugathio ri mitambo ikirehe gathina uguo muno no tucenjie tuthie handu tungio tondu mundu no nginya tumwenjere fiu nginya tuigue ni nyuma na ciuria nyingi muno ingenda kuria mundu uyu ndana igua fununu hapa kule agituhakikishie kana ni ciama sawa ndugathio ri mitambo reke twambe tucenjie site alafu tucokererie thank you yes otaria tukumwendete mwero ri twamba guthama hanini ni undu wa mbura no ni twagicokereria uciria ni muratuigwa wega muno makiria ona mikoro pena mwako rathi na mbere mwako ucio ndukugia thii na mbere na mbere tishira muthenya wa mungu yes jeff haria mundu ukitie mitheko tafadhali thii na mbere tondu no kigwa mwanake Nairobi ni ahana ta ya murega na no kigwa mwanake Nairobi agiti mwero maingi muno Nairobi kana Nairobi ndoro ndore kurukugi niko nyuma Nairobi aitambite guthikirinyaga ndatwaritwo ni mama kundu witwo Nyandarua mama anya ni igwa ndathoma mama ni mama wanyu amenya riu mama na mama hote kile to ni hana niko ni hasa ya kwa hiyo ndio mwana na thina riu wingi aenda wikara gicagi ukawikana hiyo wira wira kuroneka mama thina kijira ate hekawira konekete ka room officer kijira ni force yana kigwa na gari yake ndoragia Nyandarua ndio officer no dia ni cia gari office wikaraga uguo ni no kalimuti tarabe so no ni ko yana maroni ni gadi ko rara ta mugo bage ni mo ya maroni ndathi ndani yo ndathi ko kinya ko keneo list ndio makopithie room kimekarite ni akwe mwaka ane list kona na milioni igiri neno ina ithatu yero cagura nyamu cagura no ina 1.5 ndio hii pesa go collect ko ida na ichocha aina wiki mundu atere na gogetia ito go dikwira mundu ane toro ni atetere kwa officer kuonia ni ground ile kwa shoga gitiro wiki yake ageneyo ndugu boxer ngene jego twaia ndugu ndane ndekirwo maguta ni rahe nginya pesa cia ranch ndia nayo wakinya kuruta hayo na rikodo ni kuruta ngametiga handu bara kana handu ngametiga taoni ngaibada cia matatu ngadi yako ila makinya cia maguta ngeke muko takora mundu wakombe igoro ni ngamwira ya bali map nimetoa map code nimeenda kwako hii passport ni yake na takisha passport mao ni wewe
na ulikopa hii pesa na ungelipa sio dagira kaba kado na haja wewe ndio ulikopeshea bila hapana kutoka hapa kutoka ofisi kule kutokia mara gani kule na mweleke mkaji ya Rusio uguo kwa ofisi ile kutoka hapa wewe umekaa sasa hapa saa hii wiki ya 3 nakupea pesa ya mafuta na tunakupea pesa ya haji na hakuna kitu unaleta hiyo mwisho wa mwezi ni wewe unatulipa unajua hata ndio ndani akapo ni mwisho wangu ndio ndio huko sasa mwenye ndani kwa kama huko ina realist hiyo na wewe ndio mwenye kia ya kitu mwenye mtu makora ilipo msio mwe kwa bila taha au ndio taha ndio tahari ngogo ati kado ndio wale asset yo roni no kwa ina ila ngombe kana ite kidu kyake na baadhi kidu kitahika kidu kitahika rajesh dada wamenya ni wadi utano weta hiyo service kwa usikane yo nyana keibiri ya dada kwa kikoro mamu ligori koro mamu ligone kile ndiko tahari na dada koro mamu ali ndo hata hao huko na strategy yako tahari wadi wakora mungu na habari bora ujalipa runi yako sina pesa saa hii na mbona tunapigia simu tunakuja kila siku ndio tunasumbuana ni koje wewe tunachukua ng'ombe yako ndio kaji korogia kanua kama sio data hiyo ndio hapa karo banya na niliona mtu akilete ate tunakuja kuchukua ng'ombe yako uradi kitu kwa nini hata autarabi na ndio mrabishana ndio akinya hadi mrabishana wakati wao utisha niko kugira nikenda kwa ng'ombe yako ndipo jari dame kwa ofisi ile kohana ule dati gapi ni gari ya kampuni bisha tenta kupigia bill yeda bako ni gari hata nikusaidia unanipigia bill saa hii ukichukua loan huko unapiga tu saa hii kukuja kupigisha unasema unapiga bill tara maneiba iba kwa kagoro kike wewe rudi kwa utaidhani akiaro ni yagwetire asa kwa tabiria kama huko ndio ndio kwa ndio leo pressure to kule office bwana ule dada wakati asia ndio ndio sio ndio dada ya yoro kule akili boda ni kama ndio kule ma ndio kadi ya boda ataka kolite taraisa kule to die kadi ko daida siana sia azama tikuma kwa ate maenda bia mera mete ndoterusi ngengera ni ubani da wakora anitoka maudi mutali mega kwa hiyo ku pressure hiyo rono napata wakora boli kukerwa tele no dai 50 yani kule gabi orare mukombe kile ule dekana to ule bisha ngombe sio ule ile hapo kwa sasa tunapa yake basi urada boli wa kinya waka hiyo tunada kuona yaknya kwa kumatisha to kwa maki na ngombe to wakora ngombe rai na yote yoruji wewe mjanja uketija garanda wakuari to ukora wewe ndio ngombe mwana waku ari ngombe uka ona chaini hiyo ri wewe uko ya bwana ginya garanda ile kwa ndani mwana wake kama mwana wake unajua ndio hara ya kwa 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 ndio kuja ile ya kanua wana kwa zidi mno kanua ni kwa ale kile kwa kwa ya uru prajo ni magira yate ndio ile to hapo na teo ndio asa hiyo sio ina challenge akora kina mama tisha kina sia na kwa ni yare kwa kwa wagilia kina nyumba ipo kwa hiyo kero au hey gari aya na ite ana sofa zeti datu ayo kanta ndege iganira ukajukio hiyo tika akakona arodirikanaga twagite gutahitangiria mai tangira ina mai kame murenda kuwa itangira rina mai aya mai mandu tukibaita mutite twabaita mothe yero gidio rekego aya batigai ndari ngeibia mutikana coke guku na ro nyu ndikenda after mwezi umwe twagu na office kama mundu kayukari kana ni sawa ndio kana ni sawa kwa maana maja challenge after mwezi umwe ikena asha iko ndio kwa gandra ndai ko vero kugo tadu kora bidigo de mundu kwano tadu ati ndio ka mwetia roni asto
Tukena kera bila ukombe. Yani uguo yetekire. Gutire singiuma. Riu ni njoke gutwara ihenya. Guo iguru biu. Na gutishe. No riu ngena wira ucio wina challenge ni uranya kuga andu ni aciari. Akinya andu kamagira gitio. Ni ndo wa pressure ĩrĩa wetwo. Arikuga rĩu gĩcoko kĩrĩnya agĩnyitana na njeci ĩrĩa yakwa rĩu nĩ kũhũra content kwenda kuma kũrĩa. Content icio rĩ nĩ ciarĩhaga cio kana nĩ cirĩhaga he mũndũ ta rĩngĩ arigagwo content creator arĩhagwo atĩa? Content ĩyo ĩngĩgakũrĩha nĩ ũbatiĩ ũrute wĩra na bado ũkorwo na gacaidi hustle. Maana tuge content no ũrahũra na nĩ ĩretia bado kwenda kũmĩkĩra harĩa ũguo. Na me content ĩno wamĩkĩra harĩa nĩ kwambia ũkũrĩha no nĩ ũkũrĩha na nĩ gũtera mbeca mweri mũgima na ingĩgakinya rĩu nĩ kwambia ũkũrĩha nĩ ũkorwo ũkinyĩtie rĩngĩ subscriber cikiendagwo na bado views rĩu nĩ akorwo ena thabarĩ yo content nĩ ĩrĩhaga no nginya weterere yani weterere na ũmĩtũme. Harĩ content rĩ nĩ video ĩrĩkũ ũrĩ weka ĩgĩthiĩ biũ ũkĩona rĩu haha nĩ taumĩra? He content ndekire ndĩ thukuru ndekire content ya kĩrĩa ta Dragon mami. Leo ndakonete mami kwa hiyo. Ũguo to content. Rĩu content ya atĩ ndahũra mũciari thimũ. Mami nĩ kũgoĩ. Ndĩanyitĩtwo nĩ mĩkora. Ngĩgũthagia ikothi ngĩgũa. Kĩndũ kĩu watho mami ndajoragwo. Content hiyo nĩ yathire mũno tondũ nĩ mũndũ wa mbere post nĩ Jeff Kuria. Kuria na gũpost ingĩ gũkombo. Ani gũkombo nĩ mũndũ arakomba. Ndagwa ndirĩ reke gũkorora next week. Ani muone ndio hau ndo karaibu. Content hiyo nĩ yathire mũno. Tondũ ndakoretwo bado nĩndĩkĩte mami. Ngĩmwĩra ngĩmũkoni yani ngamwĩra ya homeboy ndanyitwo. Mĩkora ĩranyita ĩranyitana na ĩrenda mbeca. Akigua makĩte akĩnyata kĩngũrorere. No umenye gũtirĩ mbeca gũkũ tondũ na mwetagia mũndũ ecukuru kaingĩ nĩ wĩra gweterera wĩtagia bio netu bado wake nĩ mathĩna marĩa me mũciĩ ndenda anengetwo nĩ ng'aragu kũrĩa campus mũno mũno rĩu ũrĩa ekire nake mami nĩguo andũmĩre mbia icio nĩ angĩrũkirie athire kwĩ mũndũ wa M-Pesa kũmũnengera matano tũmĩra akĩmwana gĩakwa kĩrĩana namba niĩ ndiakĩrĩ ndaikare ndarĩ raigua rĩngĩ na no atumia matano ũguo nĩ ng'aragu nĩ gũcigarania KCB ngĩkĩra PPM Mshwari ngĩruta iga thimũ ngĩruta raini rĩu nĩ gũikũrũka kũigithĩrwo rĩngĩ stairs cia kũu ndarũgaga ithatũ ngĩkinya gũthiĩ ahũragĩre thimũ no wonire kuona kĩ ndĩkũ matano nĩũtũmire nĩũnona nĩ raiyũrwo M-Pesa rathimwo ndamukonete no rĩu ngĩmĩhũra tarĩ content ũgũciga mũndũ ũngĩmĩkire mistake agũtũmĩra rĩu amenya rĩu no wetende cia mũkũ ndakĩambĩte nginya kwĩra Ngai nĩ wega rĩu okaga nginya ĩtua kũngukia ciokaga ũguo mĩhũrĩre-inĩ waku wa content rĩ nĩ ũrwakinya handũ ũkaigua no ndingĩthiĩ na mbere rĩngĩ tondũ rĩu hihi ũkona ndĩrarĩha kana rĩngĩ ũkona andũ matirakwamũkĩra ũrĩa wagĩrĩire na hihi wanakorwo oho kando no wanakorwo na andũ gũkũruma online online wa mbere nĩguo na thiĩ na kunya ndarũa handũ ndahũra content bado ona andũ icio ndaheagwo ndehithaga handũ ngahũra nacio content no rĩu nĩ wakora content ĩyo ũrahũra bado wenderea gũthekia andũ no rĩu we ona ndũngĩtheka no nĩ ũrathekia andũ nona tondũ yani wĩ mũhũtu ndũrĩ kĩndũ wĩna courage ya gũthekia andũ no ũgetũre wĩ sawa rĩu no ndũrĩ kĩndũ ĩyo challenge yarĩ ndũrĩ no wenderea gwĩtũma ĩyo nĩyo challenge tondũ nĩyo push tu wĩna passion na ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku kwanja ona ndũkĩraga tene gĩtho gĩaku twendagwo tũthiĩ thengũ ndokĩraga kĩndũ ta 5 nĩnderekondaga ngaceta kĩrĩa ngaigĩrĩra handũ ndirica-inĩ gathimũ ngajia kwĩrũgithia yani tatu ni mtu wako yani ni ile kitu nilikuwa najua siku moja tu nikipush hivi tucoke haha barabara FM hihi ni trend after weka content cia barabara FM twacoka twakuona atĩ nĩ ũroka Nairobi rĩu ta tweretere gwathire atĩa tondũ twatigĩrĩire rĩu nĩ ũroka Nairobi nĩ mũraiga studio kũu tũgĩkũmuona live na mũndũ
karagwa muna ya gũgakahinda ũgĩcoka ningĩ ũgĩcoka ũkĩũra rĩu nĩ tuonete comment section ũrĩa andũ marauga andũ makauga njata nĩ yathiĩ ĩterere gũtwara ndambia Barabara FM ndatereire mũno na ngĩmenyeka mũno na mbere kũnjĩta Nairobi andũ na kũnjĩtania na nĩ ndambĩte kũmũthia njĩra tũcemanie mũthenya ũmwe Nairobi tũcemania nĩngĩũka njĩra nĩ ekũndehe kũnyonithania na kambuni na investors sponsors ũguo aya mena kĩrĩa mawĩra ũguo nĩguo makĩhe wĩra wa brand ambassador twathiagie we tũthire kwa Ndama makĩmundwo hundi t-shirt nyũmba twĩthiĩ kwa wakati kumundwo magego no njatagĩrĩra kũndũ othe tũgĩthiĩ kũngĩ kwa mĩgũnda kũndũ kĩndũ gĩkombe kĩrĩa nyũmba gĩkare toko rĩngĩ anya bado na kambuni nĩ ĩroraga rĩngĩ toko hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩo yangu ngĩndingĩokeirwo atĩ kogũre mũgũnda ndĩroneka ndihana no rĩu ndapucire gwĩciria thaa ici no makĩndoe na ritho rĩake koguo gũtirĩ watwara wathire o kambuni ũkerwo nĩkũheo wĩra nĩ kũnyitanio nao from there niĩ ndoire njeteire nginya thaa ici okay he andũ maugaga hihi after gwatuĩka nĩkĩ gĩatũmire ndũgoke Nairobi tondũ nĩ twerĩtwo rĩu kuma kũrĩa gĩcagi ũcoke ũke Nairobi rĩu andũ ĩyo Karangũ auga nĩ kũruta Kagio andehe Nairobi andũ nĩ mamũkĩrĩire mũno na andũ bado ona nĩ magĩũka comment-inĩ makahũra thimũ kanjĩra bana Kagio tu Kagio andũ ona ndapost kĩndũ kĩgĩ ndĩrĩ gũkũ Nairobi ngĩona andũ matiakena atĩ kũrĩa Kagio kũrĩa ndambĩrĩirie Barabara FM no ndĩmĩkĩkĩra kũu ndĩmĩkĩkĩra kũu gũkũ Nairobi nona nĩ kũrĩa ndaumĩte ndagwĩka rũgano ũrĩa nginya ndendete kũroga mũndũ kĩrĩ yani ndarĩra thĩna mũno gũkũ ngĩona reke gũkũ nĩ gũkũritũ na rĩu gũkũ ndoka gwetha wĩra gũthiĩ kambuni ũguo gweterera na ndũrĩ sure rĩu ngĩona reke njikare kũrĩa Kagio na kũno ĩkorwo ĩ Nairobi yakwa tondũ ona gwitũ ti Kagio gwitũ nĩ Nairobi Kagio nĩ ta Nairobi yakwa kũrĩa tũtathiĩte gũthoma rĩu kuga center andũ aya othe marauga ndonire ndonire tondũ hĩndĩ nĩ watrikire mũno andũ makiuga after muma live after wathiĩ kũu guothe nĩ wacukire ningĩ ũkĩũra ũkĩingĩra nyeki andũ makiuga atĩ nĩ njata ya igũrũ hihi andũ acio ũngĩmera tondũ makĩrĩ haha nĩ marerorera kana nĩ atĩa hihi nĩkĩ gwatire na mbere nĩgetha andũ matiakĩona nĩ njata ya kĩirũrĩ kana kwa njata ya kĩirũrĩ nĩ njata ya igũrũ nĩ atĩa gũthire na mbere gwĩkwo atĩrĩrĩ nĩ tũramenyerete kuona content ya Barabara FM na rĩu kuma harĩa hothe kana Nairobi rĩ nĩ amba kwamba kũgĩa gatithio gwathire atĩrĩrĩ niĩ no njuge ti njata ya igũrũ kĩrĩa twaigirwo nĩ studio itũ ya igũrũ ũkĩigwo macini mixer speakers na tripod cikĩigwo tondũ niĩ ndathire kũrĩa mũndũ athiaga kwĩharĩrĩria mũthenya nĩguo ũiyũre thiĩte mũthenya ũguo kwĩharĩrĩria kwĩbanga rũcinĩ kwĩbanga hingũra mũrango ũguo gũikia cabi tondũ gũkũ tũtarahinga korora akwa kufikia hau ndarĩ kawanduetu agũgĩkia sitting yarĩ mpaka ndena gĩko ĩyo bedroom ĩyo nĩyo twathondeka tarĩ gastudio hingũra mũrango ũcio ngĩkora kila kĩndũ nĩ gĩthiĩ rĩu hau no kĩrĩa ngĩpostera andũ mone ngĩmera Barabara FM tũraigirwo tũkwamba kũrũgama no twacoka no andũ nĩ ega mũno matũgũrĩire macini matũgũrĩire mixer speakers na mic nacio ona cirĩ o gwakwa nyũmba mahĩndĩ ĩyo matũiyũkirie twacokereria Barabara FM no njata ndĩrĩ yaiywo kĩrĩa kĩiywo nĩ macini icio no njata ya Barabara FM nĩyũkĩte yakanĩte ũguo mwĩroreri nĩ wega amenye atĩ igongona rĩrĩ tũreka mũthenya wa rũciũ nĩ rĩa gũcokereria buri Barabara FM igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũcokereria twĩkĩte nĩ tuoire gĩkorwo nene mũno ĩna studio ya mbere nĩ FM studio na FM studio nĩ ĩkoragwo ĩna program ta icio cia radio na kuna studio ya music recording ya nyĩmbo ya kuna ofici igĩrĩ na ofici ya Barabara FM na ofici ya production
section nenya mu setup jaga nene tukite partitioning tukatujia milango peke yake ndio na kumengeza hao tukite partitioning not partitioning branding milango peke yake around 40% ndio tukige hado kwa kile tofauti vitu ya nenda kukite kwa kota leka ndio ya namu kwa mume ndio serious hali yale kikura kidogo hiyo nataka kutengeneza nini kwa studio kita kuchagua budi hata ya partition hii duka wewe hii ya duka hii chukua hii ya studio kimahoga ni wewe sawa leta hiyo ina hado makala pesa si ya tena ndio baadhi ile la Kenya fans rata akitaro karo radi pressure gaga dawa kahon demon moke ruwe kwitari wikara na Nairobi no meru wana kana Nairobi gakurema ruwe kwitari wikara na Nairobi no tukaga by the tukaga no yuka titiyo ira tuka ora no kwa kuika juga kuika studio sini Nairobi na sieka hiyo kaunti yake na kagio drona tokodio bakado kagio dia dari avocado no kagio leo geteine alright murore no tukana mbere wakigwa hari farafara FM agikinyite no kigoro rwake o mundu ari hari athiririo ngithikiria customer ngurane rite gathabari gatuka ukinya hana tugiate binyu muri teroreri amurori TV na customer media na kureko kwa kishwa mudoni kwa Mumbis TV na Kibu Flavor okororera ati mutuke no ukinya ati mundu sikire kitare kinyite ne gathabari na thabari ndio farafara FM kwa toke dinabere nayo negerete mundu maingi aigatuka ne gusetu haha ati omudhiyo no mumurorera na mugete mukene yo content yake mundu sikwa kuhona gitio ati muthenya wa Sunday Nego mweri kuna mugwanja. Ngora ndakorwo. Bruce Springs. Haha niho agakorwo ari na ni arahoya niĩ nawe mwiroreri. Tuke tuke kumunyiterera, tuke kumuikia mbere nigetha nake atuĩke wa kwĩrũgamia. Hihi gũgĩbatara andũ makunyite guoko kana marũgame nawe. Ũrĩa wothe ũkorwo kenda gwĩka, either nĩ biacara kana ũndũ ũrĩa wĩkaga, andũ moke magũ support. Wĩrũgamie, tũrute ũmwe irima erũgamie. Ũngĩigua atĩa? Ugo niguo turenda hihi mundu gwitu Farafara FM akiuga muthenya wa Sunday tumunyite guoko tumuikie mbere nigetha nake hindi itu yakinya tukana mwitane akahota kurugama na ithuĩ he hindi gakinya ugi atiriri rugano rwa muthuri undu wa encourage na ndwakithire niguo muthuri nĩendekie makorobia anathii guta handu anageria nginya gũtuĩka mũrogi no akigua maũndũ macio mothe magĩtwaranĩte na hihi arĩ mũndũ ũgũkĩria atiriri Farafara FM nĩ family family tifa hapa na mami tumia na okay tumia ndari hando agitire uguo akona jokes cia kuningiriria kauga ni kwa ucoka kwao kana sio na unaitapi tutorial na ni oi maũndũ macio mothe ni akenagira ndio kuna ndo tatumia mtara support ya dunia ni akenaga alright no akigwa tafari ya kutugeshuria kihana ndio tuzo kuona gitio Farafara FM tunakihana ndio wa wewe kũraihu utangata wikinya Bruce Springs igogora ni kadi ya Sunday ndasigana umale nyanya nginya hwaini haha Bruce Springs waigira uga wakaigwa kona ria Farafara FM ndio Bruce Springs iko na magogona maingi muno no Bruce Springs eri haha opposite Garden City o haha tu eri ya Roosters ndio Bruce Springs kwa matambio we ni ukwigirwa waigira Bruce Springs Farafara FM leo tena baadhi ndio wa wewe ite wa fururi na aria hihi magakuma kwa iguna no maigwa tereri ahikoro wana theka ni mundu uyu lakini utikana kinya haide uragia tereri ngania athire niguo ngania athire ko tondu hingo muhire support ya agire turakinya handu turikara na turathia tereri Miss Morgan athire ko ari atahindi hai ugiakoria AOJ mathire ngania mathire ko aigwa ndocio ni mako inspire aigwa umuthi uyu haha ni ara ko inspire ni ara gukenia ni undu wa hihi ni gakinya hinde nyitirire kiheo kia mwana wa kana no wende turago ndukana rumekire kida gutuika niguo kana wende ukanyitirira muthuri uyu hindimwe kana mwana wako kanyitirira ndi mundu nundu wa talent yake hiya hora mufira kana ikagatia orie kaka ni kuinaina akanyitirira ndi mundu lakini tunyitirira muthuri uyu onake turugame nake nigetha nake Ngai akaririkana kabega kamwe waneka muthuri uyu ni jeno wakona sokete thutha tikure mo ngemundo ka content na ndio thutha ni agukira na rithi munene muno na maundu mangi maingi muno tukumunyitirira na mbere na ndio sebe kumubona na gitio muthuri witikire utuhe na baya ya thimu
na ugituhe social handles ya kundu hale mundu nakwirera no kona twone twakuiyo ndari amenya page yaku niri kuria ariroka kiroko na muthenya idwe atengere marerorera comment ndiko isire kuri page ile maseraga o muthenya kamenya ni ndenda gutheka ndoka gogo hari mundu watheke kuri interview na wenda kumenya kiriri ndiroka gogo muthenya tuhe na baadimo no gituhe pages yaku ngira ndo matukia gusifu baada ya hapo ni 0706 00 social media handles ya kone na Farafara FM Facebook, Farafara FM YouTube na Farafara FM TikTok. The same thing tuna Mwani Bakumi Facebook, Bakumi YouTube, Bakumi TikTok. Kwa hiyo na mambo yanatokea na hiyo ile vitu ndio kwa jambo la kwa kila mmoja nyawaku leo atigo wirado atigo iko yeto kwa kile mmoja. Yes. Kuri kiria giki true content creation niki uthomete negatively na positive niki uthomete mwena wa kuko na hangiro kana hangikaro no hangire makiria na undu uria wana kwa kama mwenye wa content creation ni wa content creation na beji na positive communication no ituke improvement ado ni hakwa ni nyati regua dale mutaani ndagio bakado kudari duke kaponi nori kuguthe diri ndio kwa content ni nyati kite leo ndio ga family yako na bado haki wabere positive improvement na akere because na content yako ni impact kitu positive society no tuge ni mwana example hiki kwa kiana kitu ya inspire koraga kuroka na ligi kumana kana ki na iko content yako na impact kitu so no ukiwa olia negative Bukan ni kora ena do mahura ki mau different mau asyik masih kuna platform mimi udire nori kuliorona dikuliorona niwega udire tu impact kitu positive. Haya ni mundu hau content creator abi content creation akiona uria expectaga kitu akuje agikuwa koro na itigana na tariki meciragia wathiriria gwika content ni wathiriria kuriko na tariki mundu hau ena talent no ni arigagwo akwambiriria na arigia andu acio erike ino tigia tiri bekiri kini koraga tige mundu enda kwa abakara na mutakasto kwa hey naweza taka tukuje tuje grab na wewe ama unipostie ni jera mtu toshe kama na hivi majira hii kwa nataka kuja kushoot na yeye kwa tonga ni fast wapi at least uko kimenya wewe maana yule wale foundation yako unaona yuko kushoot na wewe ramenya uraka tayari ile pasta teka kana gasosi au taka wewe hapo je uko kimenya wewe na plus ukikale kura content pia pia ukitengeneza ile pesa ndio watu wangu rati atengomoka atengoka nataka kugomoka ndio watu yake hiyo hali ni ule ile kwa sasa pesa sio kwa kile unaani tukio content hii ndio ya hiyo dekor ya hiyo data kwa para data kwa hiyo sio para hiyo hiyo hata taarifa kwa data mara na kile direka first of all ni watu kuona makona kwa hiyo package na from there pesa hiyo kama nice tukirekereria mwiroreri gwiciria akikorwo hena support yothe ungenda go support mwanake uyu nayo namba ni tugwikira hau screen-ini nigetha gukorwo tariki wi nja wa bururi kana wi haria hothe uri no wende gu support wira wake no ikie kindu hau nigetha tukorwo tukinyitirira kiheo namba ya mpesa no watuhe no ndaturuka mariko utaga Simon Wajibu yetaka mami wow, that's nice. No kigomero reri owe otururagira muthenya wa Sunday mweri 17 mweri uyu turi wa August ni Sunday no iroka tafadhali wetikire kinya Blue Springs athaki aria othe wendete na wiruragira
mĩthako yao nĩ magakorwo Blue Springs mũthenya wa Sunday. Koguo nĩ ũgoka nĩgetha ũgĩtuĩka gũcemania nao na ndũkanayũke guoko gũtheru, nĩ ũgoka wĩiguire kanyamũ kanini ũngĩtindĩka mũthuri ũyũ nako nĩgetha nake agĩtuĩka wa gũkinya harĩa mbere, at least ona ya ĩkũya tũgatĩrĩra gaka nĩ gaitũ kwĩyakĩra. Nĩ ũcio nĩtũcemanie mũthenya wa Sunday na Ngai enda mũno atũteithie. Castro mwenda gũtambũre kibira cia nacio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũcoka harĩa ĩngĩ nĩ manyende mũno wendetaga Jefasi ĩkĩye mũndũ mũthoni kuma kwa Mũrũri TV na inyuothe mũratwererera gũkũ gwa Castro Media, gũkũ kwa Mũrũri TV, gũkũ kwa Kish Media, gũkũ kwa Movies TV na Gĩkũyũ Flavor Media. Tukamũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video citu na ndũrĩ subscribe, tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwerorera niĩ Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana.